Wow. Thank you very much. Ni undu wa gwitikira gukiriria ona gukira ibua ndugu igongona riake na kumunyitira na njira njega. Ni njukuru-ini yake ni mukenu ona ithuĩ ni twakena ni kumunyitirira twita kanitha. God bless you so much. Na riu ihinda riri now. Ni ihinda riega muno na ria goro muno nigetha turehe our bishop elect witu haha, Bishop Ben wa kanitha witu wa JCM, nigetha oke aturikiri igongona tutithire wega na nigetha ahe ibu kirathimo na nigetha ana ithuĩ twamũkĩre kirathimo kĩu hamwe tũgane tũrĩ thigiri tiguo agĩtũheaga kiugo kĩa Ngai na Ngai witũ nĩagũtũrathima. Nĩngwenda tũrũgame ithuothe, tusimameni tusimame sisi wote ambao wameketi chini, tusimame. Yes, wenye wako na simu waeke simu chini. And now iko wapi makofi ya our Reverend Ben? Wacheni tumshangilie. Karibu sana wa Bishop, karibu. Thank you. Asante, tunaweza keti tupigie Pastor Frank makofi mazuri. Sasa na Frank hajakukosea, si umpigie makofi mazuri. Amen. Bwana asifiwe. Inulie mkono kwa upendo. Amen. Mundu uri ukanagira kirathimo kia mundu uri ungi onake muthenya wake uri ho wa gugakenererwo. Inyu mukire nigetha mukungwire igongona ria ibu tikuga ni mundu munene ugikomandi hinya munene no ni ahuthagirwo ni Ngai munene na nikio twi haha. Aratuinire rwimbo rwega muno ati kanitha-ini ndaheo rwimbo ni ndiriugaga ndi wa murigiti na nderwo ngeithia andu ngamera kana ni mwaine na murigiti na akoiga murigiti eko ucio ni mundu urahuthika. Praise the name of the Lord. Ungihota kunyitithania maundu macio tari mwite tondu we ungirwo utainaga wirwo nyitithania murigiti kanitha-ini ndaheo rwimbo na ndageithia andu ngamoria ungitinda nyumba mwaka mugima. Praise the name of God. Na ndienda wika maundu maingi ni ndoga kuhoera ibu tondu inyuothe gutiri mundu tauma handu ahunjĩirie. Ndikwenda gutharuria korwo muhunjia nyokurire matu-ini ni kuri Ngai, ndienda wikare wewe kuri Ngai. Aramo ma JCM tuga ni twagũithia mithingi yothe ĩrĩa tuthie na mbere andu maikare muoyo uguo. Korwo kwanyu wĩrirwo wohanagire ikara uĩ o uguo. Ndahota gutharuria maundu maria mekirirwo mega thĩinĩ ni ahunjia arĩa mamuhunjĩirie na gũkũ tũgũkĩte kũrathima ibu. Niĩ twiga thabarĩ tuthiĩte na ibu na niĩ nĩ ngenaga mũno tondu mundu uyu ni acenjeirie moko-ini makwa. Korwo he undu ungenagia ni ucio uyu na korwo he mundu ndanahunjĩria kiugo gĩtagwo moving is bitter but moving is better nĩ ibu. Tondu nĩ ndarutire ibu mwĩki ona waga maundu maingĩ ũkanjokageria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Mundu uyu atũraga harĩa mwĩki ACK Road athiaga na thingathingaga hau na kũribariba. Ngimwira ibu ũkĩregwo nĩ rĩera rĩa kũndũ uma. Ngimwira in every elevation there is separation. Ngimwira nĩgetha Ibrahimu Ngai amũrathime. Ngai ndarĩ na thĩna na kũrathima Ibrahimu no nĩ amenyaga angĩkahe Ibrahimu mwana marĩ ona Loti na we nĩ akinyĩtie mĩaka 90 na ndaraciara andu mangeugire mwana ni wa Loti. Riu Ngai nendaga Ibrahimu athie handu eikarie nigetha mukagie ihu ugocio cokerere Ngai. Akima separate nigetha elevate Ibrahimu. This is my prayer today on you. May God separate you for elevation. Kwi handu andu maregagira muno na ngira ibu riu wende kana ndwende no nginya uthame mwiki. Ngimwira rora Hiramu agutigire mwiki maica make mahana ati. Marora ngania agutigire mwiki ibu aturaga kuo athingathinga. Ngimwira riu wende kana ndwende ukuma kia hinya na ngimutumira rori uyu na kwari uhoro munene muno tondu twathite na rori guthamia indo ibu aingirie rori na thitobu. Riu ngimwira riu rori tũgũikara mbere ikathutha na mĩrio yaku aingirie na thitobu na mũtũngi. Praise the name of the Lord. No nake nĩ arutaga wĩira kuma rĩrĩa oimire mwĩki na agĩũka bypass ĩno tũkoragwo. Things changed. Ibu agĩtuĩka connected na akĩingĩra JCM. Rĩu nĩ twanina mwaka nake
na maisha make ni mangenetie. He has totally changed. Mundu uyu thaici akaga miaka mingi ya mbeca nyingi na akehokerwo ni andu anene. Gwakwa Ibu ajakeire kure Nyandaro mucii mugima. Kanitha ino murona haha ya JCM ino wacuthiriria hari wira ucio wothe urona kuu wothe wa mahiga urutagwo ni Ibu, na Ibu ndari aturihia ona teni wira wa kanitha. Praise the name of the Lord. Ikiwa ndenda gwakwo haha no oka akaruta design na ndari arihia ona teni akauga tugwikirwo atugwiko akagira Joshua wa ngamuri wendo kuruta wira akajira yihireke Joshua witu arute na niguiganira. Uyu ni mundu selfless. Toro ungiona mundu urakwira reke brother yakwa arute nie niguiganira mundu ucio esa. And I thank God that I ngona mawira manene muno marutetwo ni Ibuke Interiors na nginya ritwa rino ithu mumuhe uyu hano tani no 8 mugo. Praise the name of the Lord. But hell do mwe ndirutete na Ibu na nijue na maceraga na Ibu, they can attest to this. Ibu ndarakaraga ono mwire atia ono muthinikania atia Ibu ndarakaraga na no agakurokera. That is one thing I know about him. Ibu ndarakaraga ono mwike kiundu kana mwire kiundu tondu ira munia mutindikaga muno. Ibu no gutheka theka maica magekaze magathi nambe ndirutete mundu umwe na Ibu kugia na ngoro njega, ngoro endete Ngai na ngoro ekenda andu. Praise the name of the Lord. Ibu ni gukwira undu umwe tu mandiko moiga na kĩorio netwo maundu manene ehokeirwo o maundu manene. Niwe hokerwo kirindi giki giothe ni Ngai waihuria horo eno utegwiciria kana ni ungiakiri uguo. Wehokerwo maundu manene nawe wihokeke maundu-ini macio. Nĩratũinĩra wega mũno, nduka relax. Continue serving God. Thina na kurutira Ngai wira. Ngai nĩ arimenyaga kuria ukurutira uteithio. Uka kanitha, urakire nyumba ya Mr. Njoroge kuria mala muthurira twakeire kanitha nyumba kuria. Urathiaga na maguta maku na rimwe ndugutwetia maguta, uratigirira muthuri ucio na ciana ciake nĩ magĩa mucii. Wirutanĩri ucio, that is why God has rewarded you. Na Ngai akuhe andu agũgũikaria. Ningĩ kwĩrwo ũndũ ũmwe. Otoria Kristo oigire kuri mundu anairwo taranda ciake agithikatiria uria ungi akioya ciake agithia kionjorithia. Riria mwene taranda acokire amwethire ndungata njugi na njihokeku. Kiheo giki Ngai akuheire wihokeke nakio na nijue muthenya wa mĩthenya ni ukauga Ngai anjihokeire kuina ngeina nake akinyamukiria akindeithia. Ndiuma na maundu maingi kwenda gwika kwenda kuga uguo nigetha hoere Ibu tondu ndirathi kuhunjia Amerika thainya. Riu mwatheka niki urathekera ona inyu mutiago ni DJ ya Furu mwigithini ka nyumba kamutwara Shanghai China. Ndirarakara kanitha witu wa JCM ni uciarite gakenge Amerika na gukorwo ngihunjia kuma guku live na nije gukorwo kuma na inya cio tukumuthi mwirorere JCM TV tukiruguria kanitha witu mweru wa kuria Seattle kuria Tacoma Washington muthi mwirorere uguo niguo Ngai ekaga andu aria endete aratake Ngai amatwara o kahora. Praise the name of the Lord. Ona we Ngai arogutwara o kahora nginya gukinyi nginya gukinye kuria enda andu no makure no thia kahora we meresa gutire nguru iria araraja no guthie kahora. Praise the name of the Lord. Ngai no agutukinyia kuria enda arorugamia makumbi na arugamia riwa na mweri nginya gia mwihotanire. Praise the name of the Lord. Yenda Ibu uke haha tukuhoere na mutumia waku muke haha tumuhoere twamuhoera tutire no ndu ungi tukumutiga mukirikia na nie thie ngiaharirie nigetha ndithambe na njenjie nguo ndigagithie Amerika na giko ndagitinda umugete riu nake athi Amerika egirite Praise the name of the Lord. Na nie ndamuhoera uguo mwakiriria igongona riria Ibu onake Ngai agakiriria maundu-ini manyu. Na inyu mwiroreire online ndamuthaitha ona inyu tukwirorera nyitirira Ibu tondu muthuri uria wakorirwo ni Kristo amwirire nie hingura maitho makwa na ndigacoka haha kunogia andu ringi. Praise the name of the Lord. Ibu ndagagugia ringi
kono wamunyitira na wamuteithia na wamuhe mathagu ma guthie handu hau hangi. Wana JCM, Mungu awabariki sana because of this compassionate heart that you carry ya ukakunyitirira andu anyu na mugatigira ati horo ciao ni ciaihura na mukoneka aini aria matigarire JCM ni kuri undu mumekagira na mumanyitagirira tondu Pastor Ann ni oi aini ni mahiuha na mahiuha ringi no magutige katagati ga kioneki mara wa mao na aria makiragiriria nawe nikyo ngenaga wana JCM makinyitirira aini aria matigirwo hamwe na ithui na magitunyitirira nginya umuthi and continues supporting them tondu aini jigwa kamande wacorwa kiuga kuina ni kuhoya keri. Praise the name of the Lord. And this is a ministry riria mekuina magaturathima na ngoro citu igakena. Ibu, we are so proud of you na tondu kanitha iria umerutagira wira na ngoro the riu ni nguruta ciakwa 30 na kanitha irute 20 itihera en ugigitara na miako Agita miako lo kome wiki ho mugiona wewe kana wewe mutumia mudimu bana hane muni alonji. Praise the name. Praise the name of the Lord. We are so proud of you as JCM. Rĩrĩa tukunaje tacito cia JCM igĩkenga na gũkũnja no tugetĩra ũndũ ũcio kuona nĩma no mũratungata Ngai na mana kĩhoto na roho o ta ũrĩa we endire. Amen.